Walienda wawili. Na bwana alienda wapi? Mzee tulizozana tukaachana. Eh. Alright. Lakini watoto sasa hawa watoto wawili walienda, uko na watoto wengine? Nimeona uko na katoto kadogo hapo. Huyo ni mtoto wangu mlemavu mwenye nafuata hao sasa. Au unafuata hao? Huyo anafuata wale. Alright. Na wengine nyuma yake wawili. Alright. Sasa hao vijana, mmoja alipotea 2019, wa mwingine 2022, na walipotelea Narok. Amepotelea hii Narok. Narok. Eh. Aya. Sasa nataka nikupatie nafasi uweze ku picha uko nazo? Picha sina. Picha hauna. Aya, ningependa uwaongeleshe wa kijana Caleb na Dalmas. Uambie wewe, ujiintroduce, uambie wewe ndio Alice Kavai kutoka Narok na unawatafuta, sawa? Yes. Aya. Mimi ni Alice Kavai kutoka Narok, mama ya Caleb Shugi na Dalmas Hamisi. Pali wako tu ama kama wananisikia, najitokeza kama mama yao, pali wako wajitokeze, wanisikie na wajitokeze, warudi nyumbani. Na ningependa uambie sasa, si ati uambie wajitokeze, waambie mjitokeze. Nataka uwaongeleshe direct. Dalmas Hamisi, mimi ni mama yenyu Alice Kavai. Jinsi vile mlipotea kutoka nyumbani Narok, mjitokeze mrudi nyumbani. Watoto wangu tafadhali, nawaomba mrudi nyumbani. Alright. Na mama, umesema hauna picha yao? Picha sina. Alright. Sasa kazi sisi tumeanza na hakuna mahali tutakulipisha hata ndururu. Kwa hivyo wewe ukae simu yako ikiwa on, tunaweza kukuita anytime. Sawa sawa, mama Kavai? Yes. Yes. Sasa nataka uvuka ile ng'ambo ingine mahali ulikuwa umetoka, utaarifiwa venye tutafanya na simu tu ikae ikiwa na on. Sawa sawa. Sawa. Hiyo maneno ingine tutaongea hiyo siku ingine. Sawa sawa. Sasa mkiniita. Aya, ubarikiwe. Uwasalimia watu wa Narok. Ndawasalimu. Aya. Ũcio nĩ mũtumia egwĩtwo Alice Kavai kutoka kule Narok, na aretha Caleb Shugi na Dalmas Hamisi. Ciana ici ũmwe orire, Dalmas orire 2019, Shugi akiora 2022 ya hĩndĩ ya gĩthurano. Kama hawa watoto wanasikia hii sauti, kama ama pengine umesikia ama umepatana na vijana kwa haya majina, waambie mama yake alikuwa hapa na anawatafuta. Tuko pamoja. Aya, hau nĩ hega. Alright, na ndĩramenyithio matũra nĩ mega kũrĩa Karatina, mathitima ciĩ kuo, mitambo nĩ mĩega na tũgagĩcokeria Ngai ngatho. Asante sana. Good morning, show iko sawa, tafadhali naomba. Okay. Aya, na he mũtumia wĩho ndapostete thĩinĩ wa Facebook man yarĩ original, mũtumia woho woigaga ndegũcoka kũnyua njohi, mama Pima ndagũcoka kũmwenderia bangi na kila kĩndũ, na mũtumia ũcio nĩ akoretwo akĩrirĩria gũcenjia. Nĩngwenda menyithio constituency yake nĩ ĩrĩkũ, ndore kana no twaranĩrie na mũmbunge wao, mũtumia ũcio akorwo agĩteithio na ũteithio wa rehab. Jathi wa irio ũranjĩra pwani gwĩ chonjo na nĩ kwega. Asante sana. Alright. In the meantime, ndĩrenda we andũ aya akwa mabango ũcio Kavai ekumĩte Narok, ningĩ twĩna andũ angĩ moimĩte o Narok marĩ o haha. Karibuni sana Narok County, karibuni sana na mũgeithĩke harĩa hothe mũrĩ, tũrĩũka gũcera kũrĩa Narok. In the meantime, ndĩrenda we ũtonye thimũ-inĩ yaku, we wĩbange narua narua thĩinĩ wa paybill number 815151, 815151. Ngĩcoka we ndĩrenda kwamba gwĩkĩra ing'otore ciaku thĩinĩ wa thimũ yaku, na andũ a bonus onao no marathiĩ na mbere na kwamũkĩra bonus ciao. Mũndũ ũgwĩtwo Jude Magua, mũndũ ũgwĩtwo Diana Wangeci na mũndũ ũgwĩtwo Alphonse Ngugi, o mũndũ ena bonus ya 80,000 Kenya shillings. Tũthiĩ mwena ũrĩa paybill number nĩ 815151. Mũrĩega? Ĩ, tũrĩ Ũhoro ega. Wanyu? Mwega biũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Naroko nĩ kwega? Naroko gũtirĩ na ũru. Nĩ kwĩrĩga kura? Ĩĩ, nĩ kũraurĩte. Wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Monica Waithera Kamindo. Monica Waithera Kamindo. Waithera. Kamindo. Haya, mwanake wĩtagwo? Nĩnjĩtagwo Samuel Mungai Kamindo. Samuel. Naam. Mungai. Kamindo. Kamindo. Ĩĩ. Ah, na ũcio waigua ndamwĩta mwanake nĩ tondũ no nĩ kuga mwanake ĩminaga mũndũ young. Kabisa. Na ti kuga atĩ mũndũ ũtahikanĩtie nĩ ĩminaga maita merĩ. Nĩ wĩ mũhikanu? Nĩ hikanĩtie. Ndĩkũrie ta andũ a kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga moigaga wĩ mũhikanu. Ĩĩ, nĩ hikanĩtie niĩ. Alright. Yes. Na oho tũkĩaragia na mũndũ ũyũ kana mũndũ ũyũ mwĩthĩ mwanake ũyũ nĩ mũtungatĩri. Nĩ Kabisa. wega theria hau. Kabisa. Mũtungatĩri? Yes. Ũtungataga na kanitha ũrĩkũ? Ndungataga na kanitha wa Sinai. Sinai. Kana JPPM. JPPM. Narok. Narok. Yes. Alright. Na ũndũ ũmwe ngwendaga kuga na nĩ ngwenda andũ rĩu maikare makĩmenyaga atĩ wathi wakũra wongagĩrĩrwo ũngĩ. Yes. Na rĩngĩ ũyũ he hĩndĩ arĩ Sunday school na agĩkũra akĩonaga mapasta mangĩ. Rĩu mũndũ akũra na ithuĩ hĩndĩ tũrĩkũra haha njanjo tũnetigĩre andũ angĩ a mũthoni arĩa maikarĩte harĩa ũguo. Matigwo magĩka maũndũ macio mangĩ. Na rĩu thaa ici ningĩ kwĩna a new breed of preachers. Na nĩ wega twĩtĩkie atĩ nĩguo kũrathiĩ. Rĩu hena mũndũ ũgwĩtwo Pastor Samuel. Yes. Ndĩronire hena mũndũ ningĩ mũndũ ũgwĩtwo Bishop Ben Kiengei. Haya, acio rĩu twĩtĩkie atĩ andũ acio nĩu megũka kuoya Kabisa. matamu Kabisa. ma wathani wa kanitha. Ndĩronire mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ, Sami Irũngũ rĩu nake nĩ aratuĩkire mũtungatĩri. Ũguo nĩguo gũgũthiĩ. Hena mũtungatĩri ũngĩ wĩtagwo Rafian, onake akoragwo gũkũ Nairobi. Naam. Pastor Rafian. Yes, yes. Na reke tuge ũguo rĩu nĩguo gũkũhana. Nĩ wega twĩharĩrĩrie atĩ wathi wakũra wongagĩrĩrwo kĩ? Wongagĩrĩrwo ũngĩ. Nĩ kũrĩ na Pastor Deno wa kuma kũrĩa Gĩkũyũ onake ageithĩke. Young men. Kabisa. Na mũrute wĩra na kĩo. Kabisa. Tondũ rĩu wĩra ũcio nĩguo mũtigĩirwo. No rĩu twamba tweherera hau ũguo rĩ, nĩ mwĩrĩga gũka gũkũ na tũkĩaria na inyuĩ. Na we maitũ nĩ wahikĩtio? Niĩ ndahikĩtio. Wahikĩtio nĩ mũthuri wetagwo atĩa? Etagwo Joseph Kamindo. Joseph Kamindo. Joseph Kamindo rĩ, akũhikĩtie wĩ mũtumia wa kaigana? Ahikĩtie ndĩ mũtumia wa kerĩ. Wa kerĩ. Koguo nĩ harĩ na mũtumia ũngĩ na ciana? Ĩĩ, harĩ na mũtumia warĩ na ciana. Makĩhana ta matigana ena ciana igĩrĩ. Agĩcoka rĩu akĩhikia mũtumia akĩonja. Ũrĩa rĩu ndatungatire nginya ndagĩka ya mũthia. Ahikia mũtumia akĩonja, agĩcoka agĩkũhikia we nawe ũgĩtĩkĩra kĩa mũtumia ũyũ. Ĩĩ, tondũ ũrĩa ndarĩ ciana. Rĩu thutha wake kũrwara ndwari yake rĩ, nĩ anjĩraga nyina akwa ndũkanatige Esther. Esther rĩu nĩ mũtumia ũcio warĩ mwonju. Ĩĩ, ũtarĩ na kana. Rĩu ona rĩrĩa mũthuri akuire ndiatigire mũtumia ũyũ. Ndamũtungatire nginya ndagĩka ya mũthia onake agĩkoma. Arĩkia gũkoma nĩguo andũ acio manyaririe makĩndunya indo. Magĩgũtunya indo? Ĩĩ, magokaga makoya mbeca mburoti magathiĩ. Na matirenda kũmenya mũtumia ũyũ atakuĩte kana nĩ ararĩa, kana nĩ aranyua, nĩ niĩ ndamũtungataga. Koguo rĩa mũico watindĩkirwo ũgĩtindĩkwo nginya ũkĩeherera? Ĩĩ, nginya ngĩeherera rĩu tondũ maroka makoya mbeca ciothe cia mburoti magathiĩ nacio. Rĩu ngĩrora ngĩona haha rĩu niĩ hana ta kĩatĩka, ona kĩatĩka nĩ mwega tondũ nĩ akĩrĩhagwo. Ĩĩ, rĩu ngĩona atĩrĩrĩ, rĩu haha ona no nyonere thĩna ho tondũ ona matira nũmbũiya kĩ kana kĩ. Ĩĩ, niĩ ngĩona kaba kweherera. Koguo family ĩyo nĩ family ya Kamindo? Ĩĩ, ĩĩ, nĩ family ya Kamindo. Kamindo Gĩcũrũ Kangugi. Kamindo. Joseph Kamindo Gĩcũrũ Kangugi. Gĩcũrũ. Kangugi. Ĩĩ. Arero nyitĩrĩra hau. Chano ndĩrenda kũmenyithia andũ aya thĩinĩ wa Cheza Sita ũrahũra star 675 hash. Hũra star 675 hash. Ũcoke rĩu harĩa option 1 Cheza Sita, option 2 Cheza na Manyari. Ucoke rĩu wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ, gatagatĩ ka ĩmwe nginya ithathatũ. Ha amount no wĩkĩre gatagatĩ ka 20 nginya 1000. Ucoke wĩkĩre pin yaku. Ũngĩthaka makĩria ma maita matatũ, nĩ ũgũkorwo ngĩkũnengera bonus ya 5000. Oho coke ũririkane atĩ kĩrĩa waigĩrĩra gĩkwĩhũrwo maita na 5000 cingĩhana namba ciaku ciothe, *675#. Twaria ũhoro wĩgiĩ famĩlĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Kamindo Gĩcũrũ Kangũgĩ, na nĩ marĩ na mburoti kũrĩa mwena wa Huruma. Huruma. Mũthuri ũyũ akĩhurũka, na rĩu rũgano rũrĩa gĩtũmĩte ndehe andũ aya nĩ kũrerĩkana atĩ famĩlĩ ĩno nĩ ta yokĩte gwetha andũ aya, makiuga nĩ mekwenda kũ reconcile na kana andũ maikare thĩ mamenye nũ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na kĩna, na ũguo nĩkĩo ndĩkĩrehete andũ aya. Na angĩkorwo nĩ famĩlĩ ĩyo ya Kamindo Gĩcũrũ Kangũgĩ nĩ mũranjigua, no nyende twaranĩrie na inyuĩ, tondũ andũ arĩa mwakoretwo rĩngĩ mũgĩetha me gũkũ, na nĩguo mũsolve maũndũ macio. Indo nĩ Ngai ũheanaga, na mũtikanareke indo atĩ ituĩke atĩ nĩ ikũmũgayania kana mũmenane, ũgeka ũkagera mũndũ ngero nĩ tondũ wa maũndũ ma mũthemba ũcio. Alright. Aya, ngĩcokereria aya makiuma, niĩ ndĩrenda gũka gũkũnengera kĩng'otore gĩaku thĩinĩ wa paybill number 815151. Ndenda woe thimũ yaku, ingĩra haripa na Mpesa, paybill number 815151, 815151. Tũgĩũka rĩu nĩ 350,000 Kenya shillings. Ngwĩraga maũndũ maya, we nĩ kũgeria mũndũ ageragia. 350,000 no ĩgũcenjerie mũtũrĩre. Ona ta rĩu thaa ici ũngĩnyita bonus ya 80, wĩ chonjo. 81 51 51. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo mũtungatĩri akĩrĩ o mũnini? Arĩ o mũnini, tondũ na nginya mamu wa Kamindo, Hana wa Konyo, Kamindo, na nĩ ndaco rĩu ũyũ nĩ baba witũ Samuel, Samueli Mũngai Atikĩrĩ Kamindo. thĩna rĩu rĩ. Na nĩ harĩ na mami Joyce Njeri Kamindo. Alright, rĩu mũndũ ũgwĩtwo Samuel, Yes. we no nĩ ũririkanaga baba wanyu? Ndĩmuonaga mbica-inĩ. No warĩ kanini? Ndarĩ kanini hĩndĩ ĩyo. Naam. Alright, ndũkamake. Yes, kabisa. No ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkũmĩria nĩ atĩrĩrĩ, nĩwona moko macio mau, teka moko mau macio mau no merĩ ũguo. Kabisa. Nĩwona moko macio, Naam. Ngai angĩmaitĩrĩria kĩrathimo. Amen. Atĩ amaitĩrĩrie kĩ? Kĩrathimo. Hey, my friend. Yes. Amen. Tũrũgano tũu ũguo rĩ, nĩ kũigua ngĩiguaga. Kabisa. Amen. Ũke na kĩrathimo ta kĩrĩa kĩokire na mũndũ ũgwĩtwo Jakubu. Amen. Amen. Akarĩguo kamũgũnda kau marũagĩra rĩ, karĩ kĩ? Kabisa. Tondũ Ngai okire akĩmũtua Isiraeli. Nĩ Isiraeli Amen. kuga mũndũ mũrathime. Hau no nyende mũnyite. Amina. Amen. Na ndũkarore thutha, Kabisa. rora mbere. Amen. Tondũ andũ maroraga na thutha, ũgatuĩka ihiga rĩa kĩ? Rĩa Rĩa cumbĩ. cumbĩ. Rĩa cumbĩ. Nĩ ũhoro wa ma. Rora mbere. Amina. Amen. Mbere nĩ kwega, mbere nĩ iko sawa. Kabisa. Mbere nĩkuo kwega mũno. Kabisa. Nĩguo. Ndiroiga atĩ twambe tũtikacugurike, akorwo nĩ mekũmwĩtĩra indo ici nĩ sawa, no kũngĩkaga, moko macio ndĩrenda ũtũre ũririkanaga. Kabisa. Mau no manyitage mirioni. Nĩ mirioni nĩ ũritũ wa kĩ? Nĩ koragwo ya kiro ĩmwe. Amen. Wow. Ĩĩ. Hallelujah. Ũgakoragwo nyũmba kwĩna kĩa mirioni ta ithano Amen. cia gũcobu tũndũ tũigana ũna, Ndamũkĩra roho tondũ ũcio. ndũrĩ na thaa rĩa gũthiĩ bengi. Amen. Amen. Yes. Ndũkarore thutha. Kabisa. Amen. No rĩu rĩ, andũ aya rĩ, gwatuĩka mwanjĩraga nĩ ta mokĩte Ĩĩ, nĩ ta kũmwetha. mokĩte gũtwetha. Moigaga atĩa? Maugaga maracaria mũndũ wao worire. Mũndũ wao worire? Mũndũ wao worire. Wetagwo? Monica Waithera. Monica Waithera. Na Monica Waithera twĩ nake haha. Koguo angĩkorwo mbarĩ ya Kamindo Gĩcũrũ Kangũgĩ nĩ mũkoretwo mũgĩetha mũtumia ũyũ twĩ nake gũkũ kwa njanjo, angĩkorwo nĩ mũkwenda mũikare thĩ mũbangane, twĩ nake kwa njanjo. Niĩ mwanjarĩria no kũmwĩtĩra ngamwĩtĩra. Amen. Mwarĩrĩrie. Ĩĩ. Ĩĩ. Kiugo kĩngĩ ingĩenda gũkwĩra mũndũ gwĩtwo, onokorwo wĩ mũtungatĩri, Kabisa. ĩĩ, atĩ Ngai nĩ eraga mũndũ tarekia ihĩndĩ rĩu ngũne nyama. Amen. Ĩĩ, tiga gũtinda ũkĩrũĩra ihĩndĩ rĩrĩ ũgĩthũgũnaga, tiga ngũnengere nyama. Kabisa. Mũgĩkũyũ akiuga atĩrĩrĩ, mũndũ atigaga mwahũ wa irigũ ũgakora igima. Nĩ ũhoro wa ma. Ĩĩ. Kabisa. Na tondũ wĩna Ngai ũcio wa Jakubu rĩ, angĩgĩka ũguo. Amen. Ĩĩ. Amen. Amen. Ngai agĩgĩkũnengera Naroko. Amen. Amen. So Kabisa. mamwĩte Kabisa. kana mage kũmwĩta, mũnengerwo kĩrĩa gĩkĩanyu, igai rĩanyu nĩ Ngai. Amen. Amen. Na Ngai no akĩmũteithĩtie. Kabisa. Rĩu ndĩrenda maitũ ũikare oro hau mere niĩ bamĩrĩ ya Kamindo ngĩkorwo nĩ niĩ mwethaga ndĩ haha. Ta mere ũguo. Niĩ bamĩrĩ ya Kamindo angĩkorwo nĩ ni mwethaga nyina wa Wakonyo niĩ ndĩ haha na mũke ongorwo nĩ ni mwethaga tũikare thĩ twaranĩrie na mũririkane atĩ ciugo cia kanua ciĩ hinya. Niĩ ndĩ haha na ndĩ oho ndirĩ na ũru nginya mamu wanyu Wakonyo hana Wakonyo nĩ mũnene nĩ mũndũ nginya mũhiku na ndĩna Samueli Mũngai Kamindo. Mũririkane Kamindo augaga ona angĩkorwo rĩngĩ nĩ mũkũrũ ona mũndũ aheo ciana cietanio nake na rĩtwa rĩake rĩtikanage nyũmba yakwa. Rĩu kuoguo niĩ ndĩ haha no kĩndũ kĩrĩa ngũmũtiga nakĩo mũmenye ciugo cia kanua ci hinya. Ũrĩa Kamindo augaga mũririkane o ũguo tu nĩguo ngũmũtiga. Ũrĩa ũtegũtinda ũkiugĩra haha. Ũrĩa itegũtinda ngiugĩra haha mũririkane ciugo iria Kamindo atamũkire na kanua gake na ũrĩa Esther augaga ndamũthambia mũririkane ũrĩa augaga. Na nĩ moĩ. Na nĩ moĩ. Tũtigũkĩria hau. Na tũtigũkĩria. Na nĩ moĩ. Nĩ moĩ. Rĩu rĩ ngwĩciria nĩ twambĩrĩria part 1. Amen. Ngwenda rĩu ndĩmũrekererie mũthiĩ hau hena ũngari nĩ kũmwĩra tũgwĩka ũrĩa twĩkaga nĩ kũmwĩra ũrĩa ndĩrenda then kuma hĩndĩ ĩyo rĩ nĩwona Ngai ũcio wa Jakubu. Yes. Nĩwe ndamũtigĩra. Amen. Kabisa. Rĩu nĩ njũĩ nĩ tũrĩcemania hĩndĩ ĩngĩ. Yes. Na nĩ njũĩ andũ aya nĩ megũkorwo makĩaria. Kabisa. Sawa sawa. Nĩ twacokia ngatho. Ngai mũrathime na mũrathime na nũngari. Nĩ wĩra mwega ũrĩa mũraruta. Amen. Ngai andĩre kũmwĩkĩra ngoro ĩyo na kũmũgitĩra maũndũ-inĩ mothe. Amen. Mũngĩkirio mĩguĩ Ngai akamĩhurunja. Amen. Njĩra ciĩgiĩ mĩguĩ ĩngĩũka kana thũ na njĩra ĩmwe. Ngai agatũma thũ icio ciũre na njĩra mũgwanja. Wega wa Ngai ũmũigane na amũgitĩre amũheage kĩrĩa gĩothe mwĩrirĩria. Amen. Na favor ya Ngai ĩkorwo igũrũ rĩanyu. Amen. Mũthoni waigua. Kĩrĩa gĩothe twerirĩria Ngai agatũnengera. Kabisa. Mũthĩ ũrerirĩria kĩ mũthoni? Kũhona. Ngai arĩ kũhonia. Neheria mũrimũ ũcio ndagĩka ĩno. Thaa ici. Kabisa. Amũkĩra kũhona mũthoni. Amen. In Jesus. Nĩ nĩkĩ kĩngĩ ũrerirĩria ningĩ kĩndũ kĩngĩ? Ing'otore. Au gakari. O gakari. Ya, ndũgĩkĩamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kabisa kabisa. Nĩ ũguo. Kabisa. Ngai amũrathime. Amen. Na mwĩke wega. Amen. Ĩyo nĩ bamĩrĩ ya mũthuri ũgwĩtwo Kamindo Gĩcũrũ Kangũgĩ reke moimĩre rĩu hau mũthoni. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega no nĩ njũĩ he hĩndĩ ĩmwe mũkaririkana ciugo ici atĩ he hĩndĩ ĩmwe twaririe tũkiuga atĩ Ngai nĩ akwĩraga ũtigane na ihĩndĩ akũnengere nyama. Maitũ Ngai ũcio ndake mume mbere ndake mũthiĩ mbere na mume thutha mwena na mwena ĩni na Ngai amũhingũrĩre mĩrango biũ. Nĩ ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Gũtikiumie 100 kwa 100. Thank you. Ĩyo nĩ bamĩrĩ ya Kamindo Gĩcũrũ Kangũgĩ na nĩ mwakĩrwo mũririkane ciugo cia mũthuri ũcio Kamindo ũrĩa oigaga na ciugo cia kanua ikĩrĩ hinya. All right. Ciugo cia kanua ikĩrĩ hinya nĩkĩo ngwĩra ũkerathĩra maũndũ mega. All right. Rĩrĩa ũgũtũma thĩinĩ wa paybill number nĩyo 81 51 51 81 51 51 account name Ndemwa amount 100. All right. Bonus arĩa rĩu mekuo mũndũ gwĩtwo Anthony Gichohi onake ena bonus yake ya 80,000. Mũndũ ũgwĩtwo Mary Wangari onake ena cio. Mũndũ ũgwĩtwo Catherine Duta na mũndũ ũgwĩtwo Lea Mũirũ, congratulations o mũndũ 80,000 80,000. We ũgwĩka atĩa? Ndĩrenda woyange thimũ yaku na ihenya. Maũndũ maya mendaga ihenya. 81 55 81 51 51 81 51 51 81 51 51. All right, karibu sana my sister. Jambo. Poa. Oro waku? Poa. Mũndũ arasemanga nĩ kwega mũno. Nĩ kwega mũno. Wĩtagwo? Zipora Njeri. Zipora Njeri. Okay. Twena Zipora Njeri gũkũ kwa Njanjo arĩ mweri 3 mweri wa 2 2024. Zipora Njeri Kuma kũndũ gwĩtagwo Lower Kabete. Lower Kabete. Na ũretha Brother yangu na mama yangu. Your brother na mam. Mam wĩtagwo atĩa? Mary Wanjiru. Mary Wanjiru. Na brother etagwo atĩa? Anaitwa Njuguna, hiyo ingine sijui. Njuguna. Ah. Na rĩu rĩ, we rĩ warereirwo kũ? Nililelewa Children's Home. Children's Home. Yeah. Ulijipataje kwa Children's Home? Okay, niliseparatiwa from my mom tukiwa wadogo. My mom ni mgonjwa. Hayuko poa kichwa. Yeah, tuliseparatiwa from my mom tukiwa na brother yangu tukiwa wadogo. First tukapelekwa the next Children's Home. Tukakaa, okay, mi nikaseparatiwa, nikatoka from the nest, nikapelekwa St. Anthony. Na nest iko? Karanji Limuru. Karanji hiyo naijua, hata kuna watoto tumesaidia kutoka huko. Oh, okay. So nikatoka the nest, nikaacha brother yangu huko. Mi nikatransferiwa to St. Anthony Children's Home. Nikakaa for a while, nikatransferiwa Teresa Nuza Children's Home. Yeah. Sasa brother yako alikuwa mdogo ama mkubwa wako? Mdogo wangu. Mdogo wako. Yeah. Sasa yeye ni wewe ni wa kuzaliwa when? 99. 99 na brother yako? Tuseme sijui, lakini nadhani kitu kaa 2 years hapo. Oh, kwa hivyo ni kama 2 1 2 2. Yeah, yeah. Okay. Haya, sasa huo ni mtu mkubwa. Sasa ni mtu mkubwa. Mama, hebu nikuulize, mama kwao huyu anaitwa Mary Wanjiru, kwao ni wapi? Kwao ni Lower Kabete. Kwao ni Lower Kabete? Yeah. Na unajua sasa wewe unajua kwenu? Yeah, nishajua relatives wangu na ninajua kwetu saa hii. Unajua kwenu? Yeah. Sasa mama alienda wapi? Okay, sijui. Wanasema mama alienda wapi? Alitoka tu akaenda. Akadisappear. Yeah. Haya. Naye Njuguna mliwekwa kwa Children's Home? Tuliwekwa kwa Children's Home. Na sasa mpaka wa leo hamjaionana na wao? Nilikuwa nikienda kumtembelea nikiwa nursery. Kuna sister from the Children's Home yenye nilikuwa, alikuwa akinipeleka, alikuwa anaitwa Sister Sandra. Mimi nakumbuka nilikuwa nacheza na yeye. Alafu tena nika huyo venye nilitransferiwa, nikarudi kwenda na sister mwingine akaitwa Sister Pauline, wakasema hakuna huyo mtoto huko tena. Alright. Mundu ugwitwo Njuguna, mama yako alikuwa anaitwa Mary Wanjiru, ulikuwa na sister alikuwa anaitwa Zipora Njeri. Njeri tuko na yeye hapa. Njuguna, wewe ulipelekwa wapi? Ati aliachwa kwa Children's Home gani? The Nest Karanji. The Nest Karanji. Yeah. Sasa kuenda ukakuta sasa hakuna. Hayuko. Alafu tena hata sasa nikiwa hivi mkubwa nilirudi. Nikasema acha tu nichukue hiyo initiative, nijipeleke since I'm all grown up, nione kwenye yako. Nikarudi hapo kuwauliza, walisema hakuna mtoto aliyekuwa hapo kama huyo. Hakuna document yake yoyote, hakuna faili yake. Na unakumbuka vizuri? Yeah, mimi nakumbuka. Alikuwa hapo, hata sister mwenye alikuwa akinipeleka ni witness. Hata watu wetu they are witness. My relatives from my mom's side ni witness. Wakasema hakuna mtoto kama huyo aliwahi kuwa hapo, hakuna faili yake. Na wakasema, wakaanza kuniambia story ya lawyer. Sasa mimi nikaona hapo sitaweza. Ati nikihitaji sasa nianze kufunguliwa files, sijui nini, nafaa kuwa na lawyer. All right. Nĩ njũĩ The Nest nĩ Children's Home nĩ andũ ega tondũ nĩ rutithania wĩra nao, na nĩ ngwenda mũgambo ũyũ ũkinyĩre channel, nĩ ngwenda mũgambo ũyũ ũkinyĩre The Nest Children's Home ĩrĩa ĩ kũrĩa Karanji, na twanarutithania wĩra na inyuĩ The Nest, na nĩ njũĩ nĩ mũrutaga wĩra mwega. Rĩu haha hena kairĩtu kairĩtu gegwĩtwo Zipora Njeri, karoiga he mũrũ wa nyina wĩtagwo Njuguna watigirwo kũu na nĩkokĩte kũmũrora, ona gatiarĩ na ũru, kĩendaga kũmenya Njuguna wao athire kũ. Alafu rĩ rĩu agĩkĩrwo atĩrĩrĩ, anga okay, nĩ ũrĩa karoiga, ũyũ ti mũrũgamo wa kameme kana wakwa, karoiga atĩrĩrĩ, kerirwo atĩ gũtiarĩ mũndũ ta ũcio, no kangĩenda kũhingũrĩrwo bairũ goke na wakiri. Niĩ ingĩkĩhoya na gĩtĩo ĩ, mwana ũyũ rĩ ndangĩhota gũkombora wakiri thaa ici, kaĩ mũtangĩkĩmũrorera? Just a humble request, a very humble one. Ũguo nĩguo ngũria na gĩtĩo. Alright, cheza sita ũrahũra star 675 hash, ucoke rĩu ũrũmĩrĩre option 1 nĩ cheza sita, cagũra option 2 cheza na manyarĩ, ucoke wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ, ucoke harĩa ha amount wĩkĩre gatagatĩ ka 20 nginya 1000, harĩa hangĩ ucoke wĩkĩre pin yaku star 675 hash. Ũririkane ũngĩthaka makĩria ma maita matatũ, we nĩ ũraingĩra draw ya kũhũrwo kĩndũ gĩgwĩtwo bonus ya ciringi 5,000. Twĩ hamwe rĩu. We ndĩrenda we wĩbange narua narua thaa ici tũkĩaranĩria nawe. Thaa ici ndĩrenda wĩingĩre thĩinĩ wa lipa na Mpesa paybill number ĩrĩa ndĩrenda gũkũhe oro rĩu nĩguo tũmenye nĩ atĩa. Nĩ ndaria na andũ a metagwo atĩa, The Nest Children's Home, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũteithia, nĩ tũkũhota kũrutithania wĩra na nĩguo tuone maũndũ ma mũirĩtu ũyũ. Alright, aya he mũndũ ũranjĩra good morning, kũndũ ndũnanjĩra, gĩtingĩ gĩa thitima kĩgwĩte Gĩthũrai mwena ũrĩkũ, ndũnanjĩra nĩkũ. Alright, aya ngĩcokereria Njeri akiuma gũkũ, ndĩrenda rĩu kwambĩrĩria kũne andũ mbeca ciao thĩinĩ wa lipa na Mpesa paybill number. Ĩyo nĩyo 81 51 51, 81 51 51, account name Ndemwake. Ndĩrenda woe thimũ yaku oro rĩu. The last minute can save a man or a woman. Ndĩrenda ũthiĩ harĩa ha lipa na Mpesa paybill number 81 51 51. Nĩ weka ũguo, account name andĩka Ndemwake, amount wĩkĩre 100, 81 51 51. Bas, eterera. Alright, Njeri, ndĩrenda wĩke ũguo ĩ, warĩrie Njũgũna. Njũgũna rĩu nĩ mũndũ mũgima. Njũgũna thaa ici he mũndũ mangĩkorwo marĩ arika nake thĩinĩ wa studio ĩno, okorwo nĩ wa kĩndũ mĩaka ĩyo ya 2000, 2001, 2002, nĩ mũndũ mũgima. No nyende ũmwarĩrie, ũkũmwaria na Gĩthweri thĩ tiguo? Eh. Umwongeleshe kwa Kiswahili. Nĩ ũĩ kwaria Gĩkũyũ? Sijui, okay, najaribu. Rĩu ngũria, wĩ ũikaraga kũ, tondũ nĩ wakĩrĩkirie kuma children's home? Nakaa Lower Kabete, nimeoleka na niko na katoto. Haya, rĩu no kwa cũcũ wanyu nĩ ũĩ? Yeah. Nĩ ũthiaga kũmona? Eh, naendanga kumwona. Eh. Ni mgonjwa pia yeye, skip. Na sasa ulienda ukapatana na makazini wako? Yeah, my uncles, my aunties wote, cousin zangu wote. Eh. At least sasa unasikia that ka sense of belonging, si ndio? Yeah, I feel nasikia niko na familia nilikuwa Unasikia poa. nataka. Yeah. Unasikia poa. Haya, sasa nataka uongeleshe Njuguna. Njuguna tuseme kama saa hizi pengine hata hajielewi. Unaona, because alikuwa mdogo. Hata yeye afeel hivyo una feel. Si una feel uko na family? Sasa muongeleshe Njuguna, uintroduce, ujiintroduce, useme mi naitwa Zipora Njeri na my brother wewe Njuguna, tulikuwa na wewe katika children's home tukaseparatiwa na kutafuta. Hebu muongeleshe. Hi Njuguna, mahali popote huko, naitwa Zipora Njeri. Botige mundu gwitwo Kamũco Gaitũ, no nyende wĩke ũguo. Haya, ndenda nĩguo ndũmĩrĩri ĩyo tũmĩmemerekie nĩguo kairĩtu gaka gaitũ rĩ gateithĩke. Thiĩ na mbere, ambĩrĩria. Okay, Njuguna, naitwa Zipora Njeri, I'm your sister. Sahii najua kwenye uko wewe ni mtu mzima, pia mi ni mzima. Nimeishi kutamani nikuone, nikujue, tukae nawe kaa familia. Mahali popote huko, nakaa Lower Kabete sahii. Kama unanisikia, unaweza nipata, unaweza nitafuta ama naweza andika namba yangu. Afanye hivi, Aha. namwambie atafute Manyare, ingia kwa Facebook Manyare Original, kuna namba iko hapo, niandikie Njeri, nitakupatanisha na yeye. Oh, Mwambie. ukitaka kunipata, nimekuja kukutafuta kwa Kameme FM. Unitafute through Manyari. Ukiingia Facebook utampata kwa platform yao. Ukikuja hapa pia mi nitakupata. Yeah, naweza tamani sana nikuone. Alright. Yeah. Aya, ũcio nĩ mũirĩtu ũgwĩtwo Njeri. Njeri aretha Njũgũna, Njũgũna wao. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũteithia. Ninaona ni kama uko na document pale. Ni gani hiyo? Niko na picha ya mama yangu hapa. So mtu yote tu, sana sana nasikia na wanga wanashuku ako around Kiambu ama Ngong. Alright. Aya, kũrerĩkana mũtumia ũgwĩtwo nyina wa Njeri na nĩyo ũgwĩtwo Mĩrĩ wa Njirũ, nĩ tiguo? Onekanaga mĩena ya Kiambu kana Ngong. No twende angĩkorwo nĩ ũkuona mũtumia ũcio, no nyende ũtwĩre nĩ mũtumia wĩna wathe wa meciria na kairĩtu gaka nĩ karenda kuona nyina. Nyina wa mũndũ nĩ nyina wa mũndũ, githĩ tiguo? Mũco ingĩkũnyitĩra ũguo no nĩ ĩronekana ndĩkĩũĩ nĩ ũgũthaka tawe. Ĩ nĩ ũguo, ũcio nĩwe nyina wa kairĩtu gake gwĩtwo Njeri. Sasa uko na katoto kasichana Kasichana. Kasichana. Lakini umemne mother ya Yeah, my mom. Pande ya bwana. Yeah. Nĩ wagĩa kangĩ kairĩtu direct nĩ Wanjiru. Na nĩtũgũkorwo na Wanjiru na Gacũgũna kanyu githĩ tiguo? Alright, Njũgũna harĩa ũrĩ twagwĩta ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nataka uinue mkono yako ya right. Mimi najua wewe unamwamini Mungu na umefunzwa mambo ya Mungu na umefunzwa mambo ya imani. Si ndio? Faith. Yeah. Nataka uambie Mungu in these few words. Wewe Mungu unatufahamu kwa majina yetu na unamfahamu Njuguna mahali yuko, tuletee katika jina la Yesu. Just that. Wewe Mungu unatufahamu kwa majina yetu na unafahamu pale Njuguna yuko, utuletee. Amen. In Jesus name. In Jesus name. Yes, hiyo kusema in Jesus name unapata pale signature. Yeah. That is not a simple thing. Kwa hivyo wewe ubarikiwe. Na uthii na mbere urutaga wĩra ũrĩkũ? Kwa saa hii najifunza plumbing. Plumbing. Yeah. Man, utuweke rĩu fundi wa miferethi. Yeah. Na acha nikwambie hiyo kazi iko mingi na inahitaji tu mtu tu akuwe tu mtu faithful na upende tu job yako. Utaomoka. Ni ũgũthondeka miferethi mũno. Na kuna plumber mwingine anaitwa Kimathi. Etagwo Kimathi wa Ciũria akoragwo kũrĩa Kahawa athiaga na nduthi. Sasa yeye sasa anakuwa tu sasa yeye ukiitwa ni faster faster. Na ukikuwa sasa plumber sasa ujifunze tu mambo ya nduthi. Sasa ndio ukitoka kwa nduthi una graduate kwa gari. Githĩ tiguo? Yeah. Githĩ tiguo? All right. Mzai anaitwa nani? Babangu. Kijana. Oh, kijana Stephen. Stephen Nderu. Nderu. Yeah. Huyo wako hikirie. Yeah. Sio mngote. Nitamsalimia. Msalimie mwambie Nderu niko hapa. Ama unamuitanga aje be ama? Namuitanga Steve. Aya. Yeah, niko Kameme, salimika mahali huko. Kabisa. Yeah. Murene mukuonana. Tutaonana. Aya, rĩu we ũthiĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngĩgwĩta rĩ, ndagwĩtĩra Njũgũna wanyu na mamu wanyu. Yeah. Githĩ tiguo? Yeah. Aya, bye. Sawa. See you. Wasalimia watu wa Kabete. Sawa. Mwambie mlikuwa na Manyari. Aya. Sawa. Alright, ũcio nĩ mũirĩtu ũgwĩtwo Njeri na Njeri tũretha mamu wao ũgwĩtwo Mĩrĩ wa Njirũ na Njũgũna wao kabratha gake na no na nĩ njũĩ management ya The Nest nĩ mekũnjarĩria githĩ tiguo? Alright. In the meantime nyambe we ngũbange thĩinĩ wa cheza sita ũrahũra star 675 hash. Hũra star 675 hash. Rĩu ũcagũre option 1 cheza sita, option 2 ũracagũra handĩkĩtwo cheza na Manyari, hihinya yo. Ũcoke rĩu wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ gatagatĩ ka ĩmwe nginya ithathatũ harĩa ha amount no wĩkĩre gatagatĩ ka 20 bob nginya 1000. Na kĩrĩa waigĩrĩra no kĩhũrwo maita na 5,000 angĩkorwo nĩ ikũhanana na namba icio. Na ũngĩthaka makĩria ma maita matatũ weterere ciringi 5,000 kuma rĩu ũgwĩkĩrĩrwo niĩ no thimũ ngũkũhũrĩra. Alright. Aya, na ũguo nĩguo gũkoretwo kũhana na tũhe pole andũ arĩa maranyitirwo nĩ mũtino wa mwaki kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo nĩ Embakasi, mũndũ ũgwĩtwo Mũcoo nĩ Embakasi, Poleni sana. Mũndũ ũgwĩtwo Elena Gacomo, ũgeithĩke mũno nĩ twanyita ngeithi ciaku. Aya. Alright, harĩa andũ ndaigua magĩũka na nĩtũgũbangana nao. Alright, thank you. Aya, moke maigirite. In the meantime nyambe ngũririkanie atĩ ũrĩa tũgwĩka rĩrĩa we ũingĩre thĩinĩ wa Lipa na M-Pesa paybill number nĩyo 815151 815151 account name Demo wa K 815151 account name Demo wa K amount 100. Alright. Aya, tuko na dada yetu kutoka kule ni Isli? Eldoret. Aya. Sasa kuna dada zenu wengi sana. Wengi sana, exactly. Wako Isli. Right. Ni kweli. Wewe ndio ulikuwa unatafuta? Mimi ndio nilikuwa natafuta my sister-in-law na my nieces. Haya. Wewe uliniambia unaishi wapi? Mimi ni mkaji wa Eldoret. Eldoret. Yes. Ulitoka Eldoret jana? Hapana, nimeketi Nairobi like 1 month now. Wapi? Naketi hapo Nairobi West. Nairobi West. Na kazini yangu ya. Sasa na kazini yako. Huwa unaendanga kutembea tembea Isli? Obvious. Obvious. Hata jana nilikuwa Isli. Ukaona vile mambo iko? Yes. Sawa sawa. Sasa Kameme sasa ni hapa tu Nairobi, si kule ulikuwa unasema. Ulikuwa unafikiria sema? Nafikiria ni Kabete, ni mbali kabisa. No, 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 no. Tuko hapa town. Tuko town. Okay. Haya, kwa majina unaitwa nani? Kwa majina mimi naitwa Amina Rahma Abdi. Amina Rahma Abdi. Rahma. Yes, lakini mostly naitwa Rahma Abdi. Yes. Amina ni jina ya nyumbani. Amina Rahma Abdi. Wewe Rahma. Lakini mimi najulikana kama Rahma Abdi. Rahma ni ya jina ya msichana. Kuna mtoto ya ndugu yangu anaitwa Rahma, alinemiwa after my name. Oh. Mimi ndio naitwa sasa Rahma Abdi. Lakini kuna kijana, mtoto ya ndugu yangu anaitwa Rahma, msichana anaitwa pia Rahma, yes. Lakini Abdi ni kijana. Abdi ni babangu mimi. Yes. Kwa hivyo Abdi ni jina ya kijana. Kwa hivyo nilikuwa nataka kuelimisha ni kijana, yes. Wajue hii Amina ni msichana. Yes. Na Abdi ni kijana. Kabisa. Rahma pia ni msichana. Haya, sasa wewe ni mkaaji wa Eldoret. Yes. Eldoret mahali panaitwaje? Nilikuwa ninaishi wakati wao walikuwa wanaishi pamoja, tulikuwa tunaishi na nyanya hapo Eldoret Mailine. Nika move kwa Eldoret West Indies. Oh. Pale West Indies ni pale kuna soko ya West. Kuna soko ya West iko juu, sisi tuko West Indies tu kabisa hii. All right. Sasa West kuna wakati nilikuwa nakuja kuuza manguo hapo kwa hiyo soko, lakini nilikuja nikakuta sana imefensiwa. Imefensiwa hapo ndo tulikuwa tunanunua nguo zetu. Sasa ilikuwa open. Ilikuwa open kabisa. Ilikuwa open. Na sasa tulikuwa tunalala na huko kwa nini? Huko kwa stage. Yeah, exactly. Alafu nguo zikikosa kuisha tunaenda West. Iten. Iten. Ah, okay. Sasa unatafuta natafuta shemeji yangu anaitwa Shiro. Last time nilionana na yeye Shiro alikuwa ameolewa na nani? Alikuwa ameolewa na ndugu yangu. Alikuwa ameolewa na nani? Ndugu yangu anaitwa Ahmed Abdi. Ahmed. Yes. Abdi. Yes. Haya, na pia unatafuta mtoto wa Shiro ama mtoto wa Abdi. Anaitwa nani? Msichana wa kwanza anaitwa Basra. Basra Ahmed. Basra. Yes. Ahmed. Yes. Mtoto wa pili anaitwa Rahma. Rahma. Abdi. Abdi. Rahma ni msichana ama kijana? Msichana. Msichana. Kwa hivyo alikuwa na wasichana wawili. Yes. Na hawa watoto ni kama wakuzaliwa mwaka gani? Msichana wa kwanza huyo Basra amezaliwa 1988. 1988. Yes. Msichana wa pili amezaliwa 1990. 1990. Sasa ni watu wakubwa. Hawa ni watu hata ni watu ni wamama. Wamama shaolewa. Sasa ulikuwa unasikia Shiro kwa watu wametoka wapi? Actually Shiro mimi wakati nilikuwa ninafuatilia, unajua sasa sikuwa najua exactly anatoka wapi. Mimi nilikuwa najua anatoka Kiambu. But baadaye nikakuja kufuatilia nikaambiwa sio Kiambu, anatoka katikati ya Thika na Ukambani hapo katikati. Kwa hiyo njia ya Garissa Road. Hapo tu katikati hapo kuna kuna rural whatever hapo. Sasa hiyo area tu hapo katikati. Sasa mwenye kujua amesahau jina exactly. Mwenye kujua ni nani? Alikuwa ni mjomba, alisema mjomba wangu mimi. Akaniambia mimi najua kwa Shironi, aliniambia kwao nyumbani yeye ni mtu kutoka town fulani, but it is between Thika na Ukambani hapo katikati. Alright. Haya, kuna ukitoka kuna mahali kunaitwa Mogoga, kuna mahali kunaitwa anasema inapita sijui kuna farm ya mananasi. Unapita. Kuna mahali kunaitwa Magogoni. Ni hizo sehemu. Sehemu hizo. Na ninajua wao wametune kwa Janjo. Alikuwa anaitwa Shiro. Hiyo jina nyingine? Nilisikia ndugu yake anaitwa akona brother. Aliwahi kuwa headmaster shule mahali. Though nimesahau skuli, but jina ya brother yake nimesahau, but I remember the surname Gakuo. Sasa Gakuo. Sasa hiyo ingine sikumbuki, was it Daniel? Kwa hivyo surname ni Gakuo. Kwa hivyo inawezekano Shiro pia amezaliwa na Gakuo. Inafikiri. Alright. Andu nĩ mũranjigua andũ a mbarĩ ya Gakuo na kũrerĩkana rĩu kwanyu nĩ njĩra ĩno ya Garissa Road kuma Thika ũthiĩte ũguo ũtarĩ ũrakinya Ikamba-inĩ, either gũkorwo nĩ Mũgũga kana gũkorwo rĩngĩ nĩ Magogoni, area icio. Mbarĩ ya Gakuo nĩ kwarĩ na mwanake warĩ headmaster na nĩ arĩ na sister ĩtagwo Wanjirũ. Wanjirũ nĩwe wahikĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rahma Abdi. Ahikĩtio nĩ mwanake ũcio magĩciara mwana ũgwĩtwo mwana wĩtagwo Basra Ahmed, nĩtiguo? Yes. Si ndio? Yes. Na huyo msichana mwingine alikuwa anaitwa Rahma, Rahma Abdi. Ahmed. Ahmed. Yes. All right. Kwa hivyo msichana anaitwa Rahma Ahmed. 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 Yes. Ahmed. Mimi shangazi ndo naitwa Rahma Abdi. Haya. Na huyu jamaa wenu anaitwa nani? Ahmed Abdi. Ahmed. Abdi. Ahmed Ahmed Abdi. Aya. Rĩu Wanjirũ, mũtumia ũgwĩtwo Wanjirũ ahikĩtio nĩ Ahmed Abdi, magĩciara kana getagwo Basra Ahmed na Rahma Ahmed. Ciana ici rĩ, tata wao e gũkũ, anti yao e gũkũ. Your aunt yuko hapa. Yes. Tuko na yeye hapa Kameme. Yes. Kwa hivyo kama hii habari inawafikia, muweze kuwasiliana nami. Ingia kwa Manyari Original Fan Page, kuna namba iko hapo, niandikie ujumbe unitumie. Unyawandikire hau nĩtũkwaranĩria. All right. In the meantime, nawe ndĩrenda we wĩikare wĩ mũndũ wĩ mbeca, money, money, mbeca wĩigue karugarĩ. Ndĩrenda gũtũma thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number nĩyo 815151 815151 815151. Rĩu tũrathakĩra kĩndũ gĩgwĩtwo 350,000 Kenya shillings 815151. Twathiĩ kwĩ tata wa ciana ici. Sasa tuko na Amina Rahma Abdi. Chalo, tuthiĩ mwena ũrĩa. Ningependa uwaongeleshe. Okay. Sasa saa hizi umefika mahali panafaa. Sasa mahali unaweza kuwapata. Nani alikuelezea kuhusu hii Actually problem? nilikutana na ile kuinteract. I normally interact with people. Nilikuwa nimewatafuta kwa social media, sipati jina yao. Najua watoto washakuwa wakubwa. Sasa ukaongea na mtu? Nikaongea na Mkikuyu mmoja ndo akaniambia, the right person utaenda, wenda Kameme. All right. Ndio akanipatia page yako, akaniambia look for Manyari. Wakati nilipata tu hata sikupoteza another 10 minutes. Ndio nikaandika. Mũndũ ũgwĩtwo kairĩtu gaitũ karĩa getagwo Kamson. Cheza kama wewe nĩguo rĩu ciana ici ũkorwo twaciona i. Na no igua irathimo iria twĩrĩirwo rĩu nĩ irĩgũkoraga nĩ tondũ wa kaũndũ kau. Kĩrumi gĩkoraga mũndũ nĩ tondũ no kaũndũ kahanĩkaga, nakĩo kĩrathimo gĩkoraga mũndũ no kaũndũ kahanĩkaga. Rĩu koguo we are in a better chance kwĩnyitĩra kĩrathimo teka ũguo. Amina, Yes. Ningependa sasa ujiintroduce, uambie mimi naitwa Amina Rahma Abdi, mimi ni ndugu yake Ahmed Abdi. Yes. Wewe Shiro ulikuwa umeolewa na my brother na ukaenda na watoto, tunawatafuta. Waambie na uwataje majina. Sawa? Okay, sawa. All right. Okay. Mimi kwa majina naitwa Amina Rahma Abdi. Mimi ni ndugu yake Ahmed, dadake Ahmed Abdi. Ninatafuta shemeji yangu na watoto ya ndugu yangu. Shemeji yangu anaitwa Wanjiro, na watoto wanaitwa Basra Ahmed na Rahma Ahmed. And nimekuja hapa leo kwa Kameme FM. Naomba sana kama wanaweza kunisikia mahali walipo, tafadhali wapate kunitafuta. Nimewatafuta sana kwa miaka nyingi. Nashukuru leo nimepata Kameme FM. All right. Aya. Mũndũ ũgwĩtwo Shiro na warĩ na twana wĩtagwo Basra Ahmed na Rahma Ahmed. Nĩ inyuĩ mũrethwo nĩ tata wanyu na no nyende mwĩyumĩrie. Aya, hebu nikuulize sasa, ndugu yako ako hai ama? Ndugu yangu yuko hai. Mara ya mwisho mimi nilipotoka kule Somalia nikamwacha kule, akatoka akaingia Ethiopia. Sasa mwisho niliwasiliana na yeye, akiwa yeye ndo akaniambia tafuta hiyo watoto. Akanipatia jina, akasema wanaweza kuwa hiyo Kiambu Gakuo something. Although hakunipatia exactly vile ilikuwa inatakikana. Tutawapata tu. Sasa kwa hivyo yuko hai na yuko sawa. Yeye yuko hai, lakini mimi no communication with him. Sina communication, lakini yeye ni rahisi kupata. Nikisema leo nitataka kumtafuta, naweza mtafuta apatikane. Yeye ni rahisi. Shida ni hawa watoto mimi kuwapata. Tutawapata. Nashukuru sana. Usalimie ndugu yako. Nashukuru sana. Mwambie siku nyingine tutapatana. Nashukuru sana kabisa. Na uwasalimie familia kule ni Nairobi West. Nairobi West. Sawa sawa. Sawa sawa. Thank you so Asante sana. much. Ah, Na nashukuru. ukirudi kule Eldoret wasalimie. Ah, Asante sana. Aya. Nashukuru. Tunatumai ya kwamba tutawapata. Nitafurahi sana. Okay. Thank you and God bless you. Utatokea pale uende uongee na Nungari, muongee na yeye. Sawa sawa. Aya, ucio mutumia egwitwo Amina Rahma Abdi kuma kuria nĩ mũcumarĩ na nĩ wakĩigua ithe wa ciana ici akoretwo cumarĩ na rĩu currently e Ethiopia. Ciana icio nĩ njũĩ nĩ cikwĩyumĩria. Ngugaga bamĩrĩ ĩyo rĩ nĩ koguo surname yao nĩ kuga mahũthagĩra rĩtwa rĩa Gakuo, koguo nĩ bamĩrĩ ya Gakuo. Na oho ningĩ nĩ kuga atĩ nĩ harĩ na headmaster thĩinĩ wa mũciĩ ũcio, ũguo nĩ tũkũhota kũmanyita. Na nĩ njũĩ makoragwo area ya Garissa Road harĩa atanahota kuga nĩkũ. Ciana icio nĩ irerwo nĩ ithe na nĩ wega mangĩonana na ithe, which is very important. Aya, mũndũ ũgwĩtwo Muge wa People Daily aranjĩra ngũgeithĩrie Njoroge of Soget Royal Nakuru. Thank you, God bless you. Aya, mũndũ ũgwĩtwo Njoroge Trukadero ũranjĩra kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Eldoret Mwĩchonjo. Aya, na oho ngeithĩrio mũndũ ũgwĩtwo Monica arĩ o kũu Eldoret ageithĩke. Onake mũndũ ũgwĩtwo Kagucio nayo ũranjĩra wĩ chonjo. Monica Macharia onawe ũgeithĩke wĩ kũrĩa Eldoret. Aya, acio nĩ andũ a Eldoret. Aya, ũkĩgeithia aini a tene ndũkariganĩrwo nĩ Joan Wairimu. Aya, Joan Wairimu. Aya, athire Canada. Sawa. Alright. Othe makĩrĩ o kuo wega. Aya, habari zenu? Mzuri. Aya. Wĩtagwo? Njĩtagwo John Magere. John Magere. Kuma Nyandarua. John Magere. Na madam? Christine Kizibi. Christine. Yes. Kizi? Kizibi. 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 Yes. Najua sisi wa Kikuyu tunawekanga M mahali hakuna na mahali kunayo tunaiondoa. Na hakuna kitu serikali itafanya. Ni kweli ni majina tu. Aya, karibuni sana. Asante. Leo ni Kizimbi. Kizibi, no igua Gikuyu? Yeah, Nĩ igua Gikuyu? Aya, Kizibi. Yes. Sasa wewe umetoka sehemu gani ya Kenya? Mimi? Mimi natoka Nyandarua. Huko ndio nimeolewa na ndio nakaa huko. All right. Yeah. Lakini kuzaliwa? Kuzaliwa nimesaliwa Kitale. Kitale. Yes. Kwa hivyo kule kwa Wanaingo. Yeah. Ah, sawa. Lakini Kitale kumechanganyika wa Kikuyu, watu wote. Watu wote, Yes. Waluya, Wajaluo, na wale watu wa kutoka kule Pokot, ndio? Yeah. Umechanganyika. Tumechanganyika. Karibu sana hapa. Asante. Sasa umeolewa na mzee anaitwa nani? Mzee anaitwa John Magere. John Magere. Yes. Na John Magere mimi naona kama ndio huyu akawa hapa ama ni mgani? Ndio huyu. Kwa hivyo huyu ni bei yako. Yeah. Haya. John Magere. Asante. Rĩu we nawe Magere no nĩ yako? Magere. Magere nyumĩte Nyandarua. No kĩhumo biũ nĩ Gĩthii. Gĩthii. Ũkĩgeretie mũno. Nĩ. Na rĩu wonire wega ũthi ũcarie nawe umagare hanini. No nginya kuuma. Akĩrĩ sawa? Ĩni. Ndũ tũgũtũra handũ hamwe. Bũrũri witũ. Na rĩu rĩ kũringana na tondũ nĩ wageririe rĩ, wonire mwena ũcio andũ acio maikaire atĩa? Kũrĩa rĩu kũrĩa rĩu aya woire. Mwena ũrĩa? Mwena ũrĩa nĩ andũ ega. Nĩ chonjo. Nĩ andũ chonjo. Nĩ andũ chonjo. All right. Tondũ ithuĩ tũrĩ a Kenya. Nĩ wega mũndũ waigua ngoro yaku yathiĩ ĩrenda gũthiĩ kũna thiĩ ũgĩre. No nginya. Na githĩ ndĩrona wĩ chonjo. Nĩguo nĩguo. All right. Thank you. Na rĩu mũndũ ũgwĩtwo John Magere kuma Nyandarua handũ hetagwo atĩa? Kũndũ gwĩtagwo Karau. Karau. Na itũra rĩtagwo rĩa Ndemi. Ndemi. Okay, na rĩu nĩkĩ ũtakĩrutĩte Christine Gĩkũyũ? No akũmenya no kahora. No kahora. Ĩ, no kahora nĩ akũmenya. Oh, twana mwena tũigana na Christine? Eh? Mwena tũigana? Tuna ciana ithatũ. Nĩ ciaragia Gĩkũyũ? Eh? Nĩ ciaragia Gĩkũyũ? Ciana nĩ ciaragia Gĩkũyũ. Na Gĩthweri. Ciothe no nginya no gĩthii matiũĩ ona tondũ kĩu mũgitũ nĩ gĩthii. Ona kĩrĩa moĩ nĩ Gĩkũyũ kĩu. All right. We rĩu kĩhumo gĩaku, we wĩ Mũgĩthi kana wĩ Mũgĩkũyũ? Mũgĩthi. Ĩũkai na nĩguo araria Gĩkũyũ wega. All right, thank you. Na rĩu nĩ wega wa kũrĩa wathire ũgagĩikara ũrĩa. Ĩ, rĩu kũu nĩkuo mũciĩ. Ta makwa ũraria rĩu biũ Gĩthii, nĩ ũĩ Gĩthii? Ĩ, onake nĩ njũĩ no Kĩrĩa ũĩ mũno nĩ Gĩkũyũ. Nĩ Gĩkũyũ. All right. This is amazing. Rĩu rĩ, kũu nĩ mũgũnda mũkoragwo naguo? Hihi my father arutaga wĩra wa thirikari tene. No wambĩrĩirie kũgũra na kũu. Gũkũ Nyandarũa? Ĩ, akĩamba kũgũra Moro. Kiuma Moro gĩũka Nyandarũa. Rĩu koguo gũciarwo na kũrerwo tũrereirwo Nyandarũa. Gĩkũyũ gĩaku rĩu akĩrĩ gĩa biũ. Ona andũ aingĩ matiĩtĩkagia. Tiga ndĩmerire ĩ, matingĩtĩkia atĩ ndĩ Mũgĩthii. Hey, Angĩ mauga nĩ half caste, no nĩguo gũtikĩrĩ. Karibuni sana. Thank you. Rĩu rĩ, nũ ũrĩte? Rĩu ĩ, mbere biũ he mwanake wa my brother mũtigairĩ. Etagwo? Etagwo Joseph Magere Maina. Magere Maina. Maina. Na nĩ wega andũ mamenye Gĩthii nĩ mũciaga rĩtwa rĩa Maina. Ĩ, Gĩthii nĩ na tũciaga. Gĩkũyũ. Ya haya, Joseph Magere Maina, ũcio nĩ wa mbere. Haya, ũyũ ũngĩ mũretha nake nũ? Ũcio nake etagwo Lea Kwamboka. Lea Kwamboka. Arĩ wao? Lea Kwamboka nĩ my sister. Nĩ your sister? Eh. Ũyũ orire rĩ? Third last. Orire rĩ? Ilikuwa tu 20 97. 97. 1997. Nake Maina orire rĩ, ũyũ Magere Maina? Magere. 2016. 2016. 2016. All right, sasa yote tutafanya pamoja. Rĩu rĩ, Kwamboka rĩ, orire kũ? Kwamboka aimire mũciĩ agĩthiĩ ũrĩa andũ makiumagaraga gũthiĩ gwetha. Agĩũka kũndũ gwetagwo alianza na alianza mbere kabisa kabisa alikuwa Kinungi. Kinungia. Eh, Kinungi. Auma Kinungi no agĩũkaga mũciĩ eh, Kinungi. Agĩcoka agĩthamĩra Eldoret, ni Eldoret ama ni Kimende. Kimende. Coka agĩthamĩra Kimende. Rĩu Kimende no ainũkaga mũciĩ arĩ Kimende. Rĩu nĩgwakinyire ihinda ndacokire kuoneka rĩngĩ rĩngĩ, no acommunicataga, no rĩu gwakinyire ihinda nginya communication gũtirĩ. Rĩu no kũigua twaigua rĩngĩ nĩoneka gũkũ Nairobi, rĩngĩ nĩoneka ilikuwa ni Kitale ama Eldoret. Alionekana Nairobi mara ya mwisho. Marikiti. Marigiti. Okay. All right. Aha. Na turetha mũndũ gwĩtwo Lea Kwamboka na mũndũ gwĩtwo Chalo, na mũndũ gwĩtwo Joseph Magere Maina. Joseph Magere Maina orire 2016. 2016 orire itũra rĩaku? Orĩire mwena wa Rwai. Rwai. Arĩ mũgima? Arĩ mũgima. Nĩ akoretwo arĩkia form 4 na nĩ akoretwo arĩkia polytechnic tondũ ndamũthomithagĩria haha Kabete. Nĩ akoretwo arĩkia. Rĩu nĩ aimagarire mũthenya ũmwe warĩ wa kwa Saturday. Agĩthiĩ? Kama si Saturday ni Friday ya 2016. Okay, March. akiumagara. Akiumagara agĩthiĩ kũgeithia cousin ciake Ruiru. He cousin ciake rĩu. Rĩu orĩire gatagatĩ-inĩ kana nĩ akinyire? Rĩu hau gatagatĩ-inĩ. Nĩho orĩire? Hau Nĩ gatagatĩ. arĩ na thimũ? Eh? Nĩ arĩ thimũ? Arĩ na thimũ. No na thimũ ĩ, ndacokire nginya kũhũra thimũ. Yathwo nĩ ĩgĩtuĩka mteja? Eh, yacokire ĩgĩtuĩka mteja. Yacokire ĩgĩtuĩka mteja, no nĩ athire tũkĩigua ningĩ nĩoneka naitwa Uthiru. Westlands. All right. Westlands. Uthiru. Aragia rũgä rĩkũ? Aragia Gĩthũngũ, nĩ aragia Gĩthweri ona Gĩthweri nĩkĩahũthagĩra. All right. Sawa sawa. Kana Ĩ Kwamboka? Kwamboka nake nĩ aragia Gĩkũyũ na Gĩthweri. Alright. Sawa sawa. Tunatafuta kijana kwa jina Joseph Magere Maina. Joseph Magere Maina, mnamo 2016 ulikuwa umeenda kutembelea kazini zako kule Roiro. Kutoka siku hiyo hakuna habari yoyote ambayo imewahi patwa na hawa familia kuhusu kwenye huko. Joseph Magere Maina, mahali popote upo, weza kuwasiliana na familia yako. Na kama kuna mtu anamfahamu huyu kijana, amemuona, tafadhali Joseph Magere Maina, weza kuwasiliana nasi kupitia page, fan page Manyare Original. Manyare Original, that is Facebook, na pia TikTok unaweza nipata, na hata Instagram. Aya, kuna huyu Lea Kwamboka. Lea Kwamboka, we nĩ waragia Gĩthweri na nĩ waragia Gĩkũyũ, waorire 1997 na rĩa mũico onekete kũ? Ati Marigiti. Marigiti. Lea Kwamboka, mahali popote upo. Kunaye wele angĩgwĩta ũ? John Kisibi Magere nĩ anko. Kuna anko yako ako hapa hivi. Wa kile wa Joseph. Anko yuko hapa, Joseph Magere, letiguo. Kisigi Magere. Letiguo. John Magere. John Magere. John Magere yuko hapa. Huyu ni anko yako, anakutafuta na pia akiwa na bibi yake. Kama unapata hii sauti, uweza kuwasiliana nasi ni kuonesha mahali John Magere na familia yenu wapo. Tuhamwe. In the meantime, nyabe kuvagero ule wigira thini walipa na M-Pesa paybill number niyo 81 51 51. 81 51 51. 81 51 51. Account name demo wake. Na ndĩrerwo Chalo mitambo ya Kameme FM imepotea kabisa kũrĩa Narumoro, kũrĩa Mũiga, mĩena ya Nyĩrĩ, kwĩna gĩthĩna, kwĩna ini rĩũru mũno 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 mũno. Alright. Aya, so nĩngwenda andũ aya wĩke ũguo, nengeria mso Kameme kau nyamũ ĩno. Alright, mũndũ ũgwĩtwo Magere, ndĩrenda nĩ ũkwarĩria andũ acio anyu. Alright, ndĩrenda we wĩbange na ihenya ngĩcoka nĩ andũ maheo mbia thĩinĩ wa paybill number nĩyo 81 51 51 81 51 51. Alright, account name Ndemu wa K. Mr. Magere, arĩria Kwamboka na warĩrie Joseph. Niĩ njĩtagwo John Kisibi Magere kuma mwena wa Nyandarua kũndũ gwĩtagwo Olkarau itũra rĩa Ndemi. Joseph ngwĩciria tũikaraga nawe Rwai, na kwĩ mũthenya waimire mũciĩ ũkiuga nĩ wathiĩ kũgeithia brother ciaku cousin ciaku Ruiru, na kuma mũthenya ũcio ndũrĩ wacoka rĩngĩ. Kwa hivyo ule mwenye ataweza kuwa anamjua sana sana alikuwa anajiita Magere, alikuwa anasomea Polytechnic ya Kabete, na sana sana tulikuwa tunaishi naye Ruai. Kwa hivyo kama mtu yote ataweza kuwa amemuona, atamwambia wasiliane na sisi. Shosho anamtafuta sana, shosho kila siku anakuwa akilia akikutafuta. Kwa hivyo ni vizuri, kwa sababu hakuna mtu alikukosea, na kama kuna mahali ulikosewa unakaribishwa sana nyumbani. Kwa hivyo kuja nyumbani, tunakupenda, tuko tayari kupokea wewe. Na kama una fare, hata kama una nini mahali huko, wasiliana na sisi kwa namba 0720 21 91 77. Asante. Alright, na ndikwenda ũheane namba tondũ nĩ ũkũgio mũno nĩ conman nĩ aingĩ. Okorwo mamĩetereire mũno. No ndũgakĩmake, ngwĩciria conman matinamĩnyita. Alright, ndĩrenda rĩu mume mũthiĩ mwena ũrĩa, na mũthiĩ mũngeithanĩrie kũndũ gũgwĩtwo Nyandarua, kũrĩa Ndemi, nĩ Ndemi? Nĩ Ndemi. Rĩu na mwathiĩ rũciũ kanitha, mũthiaga kanitha kũ? Tũkaga gũkũ taũni kwa Jesus Life Ministry. Gũkũ kwa Margaret Wanjiru. Margaret Wanjiru. Alright. Ũgakĩngeithanĩria. Thengi mũno. Okay. Nĩ njugaga mũndũ atware ngoro harĩa ĩiganagĩra. Nĩ ma. Githĩ tiguo? Kwa hivyo mbarikiwe sana. Okay, asante. Na nĩ njũĩ nĩ ngũmwarĩria tondũ nĩ tũkũnyita riboti njega. Thengi mũno. Mbarikiwe sana. Okay, asante. Haya. Rĩrĩa tũrĩũka Ndemi rĩ, ngakũria kwa Magere nĩ kũ? Kwa Magere nĩ kũ? Kwĩna iria rĩingĩ, kwĩna waru mũingĩ. All right, thank you, thank you, and God bless you. Aya, rĩu ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mr. John Magere na mũtumia wake Christine Kizibi kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Karau Demi. Na ũndũ nderuta nĩ atĩ mũthuri ũcio araria mũthoni, no wĩcirie mũndũ ũcio nĩ wa rugenge aini, na araria wega biũ na agacirabu ta mũgĩkũyũ, githĩ tiguo? Njugaga atĩrĩrĩ, maũndũ maya ma kwĩrwo atĩ anga ĩ ũyũ anga nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ, andũ othe nĩ amwe, no harĩa mathire magĩkĩgĩa na tofauti, andũ magĩthiĩ makĩgĩa na mĩkĩre ya maũndũ tofauti, no andũ amwe, andũ marĩ amwe othe. Nginya thakame ĩkoragwo ĩrĩ ũndũ ũmwe, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na thakame ya blue. Alright, mũndũ ũgwĩtwo Muga wa People Daily wa njĩra mĩtambo nĩ yacoka oro wega. Aya, mũndũ ũgwĩtwo Lydia wa Maathai, mĩtambo ĩrĩ chonjo nĩ yacoka, God bless you. Ah, gũkĩagĩrire. Jose Arts ũranjĩra we wĩ Rũirũ kũrĩa Matangi, asanti sana ona niĩ. All right, thank you, thank you, thank you. Matthew Ndung'u, nĩ ndakuona ona mĩtambo yuma na thĩna na nĩ yacoka mũco, tuma handũ horu mũno. Ona kanyamũ kau no kamunde, no akamunde TikTok, Kamunde TikTok. All right, haya. And now in the meantime, rĩrĩa rĩu andũ mambĩrĩrie kwamũkĩra kĩng'otore kĩao thĩinĩ wa Lipa na M-Pesa paybill number 815151, 815151, account name Ndemwake, amount wĩkĩre 100, maũndũ maku magĩikare makĩrĩ chonjo. Good. 815151. Rĩu ngĩcokereria nĩ andũ ndĩroka rĩu kũnengera kĩng'otore piũ. Aya, nderwo mĩtambo nĩ yacoka, iko chonjo kabisa, nginya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũiga gũtiuma na kĩndũ gĩgwĩtwo mĩtambo. Karibuni sana. Mũrĩega? Mwĩ chonjo kabisa. All right, rĩu rĩ nĩ mwagĩũka, nĩ mwatũkora. Wĩtagwo madam o? Naitwa Gloria Ndunge. Madam Gloria Ndunge. Yes. Director wa home. Kutoka kule home, Christ Chapel Children's Home Huruma. All right. Yeah. Na kuna kazi mnafanya mzuri. Asante. Na kuna kazi tumefanya pamoja nanyi. Yes. Tukishirikiana na huyu mwanadada. Yeah. Na kuna familia kama mbili sasa saa hizi. At least wamepata watoto wao. Thank you so much. Haya, na kama hamungekuwa mmewahifadhi, sasa hao pengine hao watoto wangekuwa wamekufa. Pengine wangekuwa sasa hawajielewi, wamekunywa madawa za kulevya. Kweli. Na kuna kijana anaitwa Karanja, ni Karanja? Karanja Peter. Na Karanja naona ni kijana amesoma. Kweli. Ako form 2. Form 2. Yes. Haya, tuko na kijana mwingine tulikuwa na yeye. Kelvin. Na pia huyu tutapata wazazi wao. Tutapata. Sasa Kelvin sasa aliniambia yeye anasoma ni IT. IT, amemaliza form 4. Sasa si unaona sasa hiyo ni kazi nzuri mnafanya. Yeah. Sasa kuna vitu zingine huwa Mungu anabariki tu watu. Asante. Anakuongezea miaka. Kitu ya kwanza. Asante. Alafu unakaa na ile kitu inaitwa peace. Yeah. Na tu ugonjwa twingine hatukupati. Anapeleka. Because ya kazi kama hiyo ya kina Karanja na Kelvin. Asante. Na kamrembo kengine hapa ni kamtangazaji haka. Watu walisema sasa huyu ni mtangazaji. Okay. Na Samido. Na kuna kale ka kijana Samido. Yeah. Sasa unaona, I think wakati ulipata sasa kuna reunion, hiyo kitu ilikupeleka aje, ulisikia aje? Mimi nilisikia vizuri sana because lengo letu si kukaa na watoto kwa children's home. Lengo letu ni wakipata watu wao tuna reintegrate. Because hata hiyo ndio regulation ya government saa hizi. Tunafaa turudishe watoto kwa watu wao wale tunapata. Wale tunapata. Yes. So we are so happy kuona tunapata families zingine ili watoto wakafurahie na watu wao. Na sisi tuko hapa kwa ajili ya hiyo kazi. Asante. Kwa hivyo nimefurahi. Ushaikuja hapa? Sijawahi, first time. Watch tu. Na hata sijawahi watch. Sijawahi. Sasa ule tunakuanga naye ni huyu madam. Na sasa huyu sasa sijui tusemeaje. Mungu akubariki. Amen. Haya, tuko na ule mrembo wetu. Kairetu. Geithania. Sasa? Poa. Wetagwo? Shalini. Wĩtagwo Shalini. Shalini ũ? Wa mamu. Shalini wa mamu. Rĩu rĩngĩ. Wangari. Shalini Wangari wa mamu. Mamu wanyu etagwo atĩa? Mamu wanyu etagwo atĩa? Hadija. Hadija. Ĩ cũcũ wanyu nĩ ũmũĩ? Etagwo atĩa? Mama Njoroge. Mama Njoroge nĩwe cũcũ wanyu? Haya, na uko na ndugu uko na ndugu ama? Yule brother. Nĩ ũrĩ brother? Kwanyu gwĩtagwo atĩa? Brother yaku ĩtagwo atĩa? Kiarie. Kiarie. Haya, na nĩ ũrĩ Ĩguka. Ĩguka. Guka etagwo atĩa? Gooks. Gooks. Wa Njoroge. All right. Haya. Rĩu rĩ, kwanyu nĩ kũ? Kwanyu nĩ kũ? Gatundu. Gatundu. Gatundu kũ? Gatundu kũndũ gwĩtagwo atĩa? Nothi. Nothi. Nĩwe haki wa Gathirwa. Nĩwe haki. Nĩwe haki wa Gathirwa. Aca kwao nĩ kũraihu. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ. Thukuru. Thukuru ĩtagwo atĩa? Guna Primary School. Guna Primary School. Mwalimu wanyu etagwo atĩa? Mwalimu wanyu etagwo atĩa? Alright, rĩu rĩ, mũthomaga naũ? He kana mwathakaga nako? Kabĩcite gaku, kamũrata gaku getagwo atĩa? Getagwo. Tũrĩa mũthakaga natuo. Irũngũ. Michael. Na Njoroge. Ĩni tondũ ndĩronire ithuĩ tũbĩcite tũmĩanake nĩ tiguo? Ĩni. Rĩu rĩ, sawa. Rĩu we wĩ kairĩtu kega. Ũmũthĩ ũkwenda kũgũrĩrwo kĩ? Ũkwenda kũrĩa kĩ? Ta njĩra icio ũkũnjĩra ngũgũrĩre. Ũkũgũrĩra. Ũkwenda kĩ? Keki. Soda. Ũcio nĩ wa Gatundu North ũngĩigua ũguo. Na soda. Haya, korwo rĩu nĩ ana gũkũ ũguo gũkuhĩ ũguo na gũkũ taũni moigaga ũhoro wa pizza. Nĩ ũĩ kĩndũ gĩtagwo pizza? Nĩ ũrĩmĩrĩa ndũkamake. Madam Director. Yes. Sasa mimi najua tutapata watoto, mimi familia ya hawa. But huwa nawaambia hata mkipatana na wao hapa Janjo, there has to be some processes. Yeah. Kwa maana saa hizi watoto wako under that children's home. Exactly. Na ninajua hiyo utaipeleka vizuri. Tukiona kuna mahali mtoto anaweza kaa. Ni kweli. Ni huo? Ni kweli. Sasa nataka tu tuende break kidogo. Nitakuja hapo alafu tujue namna gani. Okay. Leo tutajuana zaidi. Asante. Sawa sawa. Thank you. Tutakuja kutembelea hiyo children's home tukiwa na Naungari. Karibuni. Tujue namna gani. Tunawahitaji, tunahitaji your support. Tuletee watoto chakula. Asante. Kama kuna watu wako na nguo watupatie. Thank you. Kwa maana the burden is too heavy for. Waambie wote wakuje watuletee food kwanza, wakati huu ni kugumu sana. Wataleta. Asante. Hata iko mbali. Nona haria mokete ko document sira wa Jane. Grogon. Ona chairman ni araugaga ni mwamerire kindu na mutiacokire. Aria mwiri aria muri oro. No hau gatuka hau mwari. Okay. Thank you. Ngai ambora on hau Grogon haria ho. Hau mwari. Hau. Ndukihorere oro uguo. Madam ninakuja saa hizi. Karibuni. All right, ucio ni mwana muiretu kairitu getagwo atia kamesema kana itwa nani? Shalin. Shalin kuma kuria Gatundu North gathomagira Gona Primary School, na nĩ njũĩ andũ a Gatundu North, you are all tuned, na nĩ njũĩ na nĩ twaririe na cibũ wa itũra rĩu na ngĩgeria kwaria na mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Kũrũria na okay. Aya, mũndũ ũgwĩtwo mũndũ wĩ haha wĩna mbeca ciringi 5,000 twambe tũmenye nĩ atĩa. Ndona nĩ atũmĩrwo kĩng'otore. Ka thimũ yake yagĩkira. Yeah. All right. Sorry. Aya, ũcio nĩ anjĩra sorry. Mũndũ ũgwĩtwo Lucy Mushemi, we already 5,000 ciĩ thimũ-inĩ yaku. Rĩu twambe tũthiĩ mwena ũngĩ. All right. Na nyambe ngũririkanie thĩinĩ wa kĩondo kĩa mbeca paybill number nĩ 815151 815151 815151. Ũcio ndamũhũrĩra thimũ ndanoya. Aya. All right. Ũcio oima wacheza sita yake tũhũrĩre ũyũ ũngĩ wa 815151. Ndenda woe igana rĩaku Ũrekere thĩinĩ wa 81 51 51. Hello. Halo, jambo. Jambo sana. Tũraria nao. Clinton Waina Njogu. Eh, Ĩĩ, Clinton, ĩĩ nĩ Clinton. ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Kitengela. Gĩtengera. Ĩĩ haha. Rĩu rĩ, ũgwĩkĩrĩte igana rĩaku thĩinĩ wa namba ĩrĩkũ? Ĩno ya 81 51 51. Alright. Rĩu rĩ, Ĩĩ, ũrutaga wĩra ũrĩkũ? nĩ gũkũ ngoragwo na depot ya ngasi. Ĩĩ, rĩu ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndutaga. Alright. Ĩĩ, Rĩu rĩ, ndĩrenda gũkũhe good news, he mbeca cigũka thimũ-inĩ yaku. wenda kuga maũndũ nĩ magĩra? Ĩ, maũndũ nĩ magĩra, he mbeca cigũka thimũ-inĩ yaku na ĩgoka maita merĩ. Tondũ ndĩna wĩra ndĩraruta haha ũguo rĩ, nĩ cigũka 350,000 Kenya shillings, we wĩbange nacio. Na we congratulations, we nĩwe wahingũra kĩondo kĩu kĩa mbere na keep trying, sawa sawa, na wongerere ngaci. Ndakena mũno nĩ kĩrathimo kĩu gĩa kĩroko. Alright, aya ndĩna andũ makinya gũkũ, mũrĩega? Ĩĩ, tũrĩega. Ũhoro wanyu? Nĩ mwega. Mumĩte kũ? Tumĩte Gatũndũ North, mwena wa Ngũna. Alright, thank you. Kĩamabangĩrwo microphone nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamcogo gaitũ. Ĩĩ, na rĩu we ngĩcokereria ndĩrenda we ũke wĩ ngũkore wĩna ing'otore thĩinĩ wa paybill number nĩyo 815151 8151 51. No ngari nĩ ũririkanaga kũndũ twathiĩte mathiko Gatũndũ North makwa na kũrĩa rĩu ngũna nĩ hau nĩ hau hau twarĩ mathiko, he mathiko twathiĩte hau, nĩ ũririkana mũthuri ũrĩa nĩ mũtumia ũrĩa twathiĩte gũthika, nĩwaririkana? Alright, na mũthuri wake nĩ warĩ mũkũrinũ, eh? Alright, na andũ acio nĩ manyitire ciana icio wega na gũgĩthiĩ oro wega. Rĩu andũ a Ngũna mũrĩega? Rĩu mũrĩ a mbarĩ ya inyuĩ kwa kũrĩa Ngũna? Kũrĩa Ngũna. Inyuĩ mũingĩragĩra harĩa ha Kĩmori? Tũingagĩra harĩa ha Kĩmori. Mũgakĩingĩra na njĩra ĩyo? Ĩĩ, tũgathiĩ tũthiĩte. Mũgathiĩ mũthiĩte? Tũkambata biũ. Ĩĩ. O harĩa he kanitha ũrakirwo wa Gathoreki wa Gaithĩgi. Ĩĩ. Haitũ nĩ hau. Alright. Gũciarwo. Ah. He kũndũ kwa mũthuri wetagwo Bundi Mũrage. Ĩĩ. Nĩ mũĩ? Kwa mũthuri wetagwo Bundi Mũrage. No ĩria ĩyo. Kana Bundi Mũrage ndikani agĩtũire. Alright. Na kwĩ mũthuri ũngĩ wetagwo Kĩhũngi. Ĩĩ. Kĩhũngi na nĩ pastor, nĩ pastor, mũndũ wetagwo pastor Kĩhũngi mwena ũcio ndĩraririkana. Ĩĩ. Kana inyuĩ mũtikaraga kuo? Ĩĩ, tũikaraga kũu Ngũna. Mũikaraga kũu? Twĩ Ngũna. Ĩĩ. Rĩu we wĩtagwo? Niĩ njĩtagwo Agnes Wangari. Agnes Wangari. We wĩtagwo? Niĩ njĩtagwo Lewis Kinyua. Lewis Kinyua. Alright. Rĩu mamu wanyu e ha? Mami witũ ũrĩa ũnjiarĩte, mami witũ ndonaga, akoragwo mũciĩ. Akoragwo mũciĩ. Maitho morire tene kana nĩ? Maitho nĩ hĩndĩ ena mĩaka 2. Nĩ hĩndĩ na mĩaka 2. Okay, poleni sana. Na nĩ njũĩ nĩ aragĩtũigua, etagwo nyina wao? Kana tũmwĩtaga atĩa? Tũmwĩtaga nyina wa Gacogu kana Madalena wa Njikũ. Madalena. Alright. Haya. Njoroge nũ kwanyu? Njoroge nĩ mwana wakwa ũrĩa mũnini. Njoroge. Atuĩtwo ũ? Kũrĩa ndahikĩte nĩkuo ndamũtuĩte. O nĩkuo wamũtuĩte? Alright. Mamu wanyu nĩ etanagio na mwana na agetwo cũcũ wa Njoroge, nĩ etanagio? Ĩĩ, etagwo cũcũ wa Njoroge. Cũcũ wa Njoroge. Alright. Njoroge aigana atĩa? Njoroge nĩ hĩndĩ class 8. Class 8. Alright. Nĩ kũrĩ your sister etagwo Hadija? Kana Hadija nĩ mwana nĩ mũirĩtu ũcio wakwa. Mũirĩtu waku? Mũirĩtu waku? Mũirĩtu wakwa. Etagwo? Etagwo Njeri. Marĩtwa make mothe? Etagwo Mary Njeri. Hadija nĩ Hadija nĩ rĩrĩ rĩa gwĩtua rĩrĩ rĩa ndo mathomaga wa kĩrĩa wa gwĩcita Waithĩramu. Waithĩramu. Okay. Rĩu ũyũ mwĩ nake nũ? Ũyũ nĩ mũthuri wakwa. Nĩ mũthuri waku. Alright. Njeri nĩ ena mĩaka igana? Njeri ena mĩaka 20. 20. Alright. Mwĩna ciana cigana na mũthuri ũyũ? Ũyũ nĩ hĩndĩ tũrahikanirio rĩu. Ĩĩ. Ĩĩ nĩguo gũthiaga. Ĩĩ ĩno ngari ũngĩigua nĩ yahuhũka magũrũ rĩ, ũgatigana nayo. Ĩĩ ũkoima. Ĩĩ kana ũngĩona nĩ yambĩrĩria gũtoga tiga kũhĩra ngari nĩyo thĩinĩ. Nĩguo. Comoka. Kuma irima. Good gwĩtagwo kuma irima. Ũgathiĩ nayo ĩngĩ. Ĩĩ Musa nĩ wamenya we ndũrĩ ũrora maũndũ. Nĩ hĩndĩ wĩna ena hĩndĩ ena mĩaka kĩndũ 20 kĩndũ. No tũgũkũhoera Ngai ndakanareke ũcemanie na ihuhũkanio iria ikoranaga na andũ. Rĩu rĩ mũndũrũme wĩyũmĩrĩrie. No nĩ mũgabangĩte no mũkĩrekia kangĩ nĩ ũndũ wa gũkĩnyitithania riboti ĩno kana mũrona atĩa? No nginya tũreke tũtirĩ akũrũ. Ĩni ĩni no nginya rĩu kĩndũ kĩrĩa gũgwĩka mũthee no nginya ũrĩikaraga ũkĩmũrugagĩra kĩndũ gĩgwĩtwo gĩkwa karĩa gĩkwa acoka akanyua kĩndũ kanyamũ kangĩ getagwo karabu. Karabu nĩyo ĩtagwo cloves. Na kahũa. Nona kahũa gagekĩrwo karabu. You will thank me later nĩ mũgoka gũkĩnjokeria ngatho thutha-inĩ. Rĩu rĩ tũthiĩte oro wega. Rĩu nũngari mũndũ ũgwĩtwo Njeri rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Njeri rĩ aikaraga kũ? Njeri Ekũ thaa ici? Ndiramenya harĩa arĩ thaa ici, no niĩ ingĩtua kũheana no heanire kuma ũhoro wa Juma. Juma ndathire kwĩ mũtumia ũheaga wĩra kĩbarũa, ngĩkinya kuo thaa 1:30. Ndakinya kuo thaa 1:30 rĩ, nĩ twendete gĩbindi gĩkĩ gĩa Nĩguo ĩ ndĩroria atĩrĩrĩ, ndĩroria Njeri nĩ ũĩ kũrĩa arĩ? Aca. Ũrĩa mũico wamuonete rĩ? Rĩa mũico twarĩ nake. Nĩokĩte thigũkũ? Ndaca thigũkũ ndokĩte. Na rĩu rĩ Njeri rĩ, kana magĩire nao? Kana magĩte na mũmbaru ũyũ ũngĩ. Na Njeri aikaraga kũ? Ũ Njeri? Njeri nĩambĩte akahika. Ahika mahĩtania na mũmbaru ũyũ ũcio rĩ, akiuma mũciĩ, akiuma kũu kwa mũmbaru ũyũ, agĩũka gwakwa. Tũgĩikara nake gũkũ kwa mami witũ. Kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kũrĩa gũgwĩtwo Ngũna. Na tũgĩikara nake biũ. Agĩcoka akĩhika na gũkũ Ikamba-inĩ. Okay. Ahika Ikamba-inĩ rĩ, mũthuri agĩcoka agĩkua. Okay, rĩu njũria kĩũria rĩ, kana tondũ hena kana rĩ, kana kau karĩ ka mũmbaruya kana ka mũikamba? Karĩ ka mũmbaruya. Na kana kau rĩ, nĩ mwana aikara nako, nĩ gakũĩ? Mũno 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 mũno. Na rĩu korĩire kũ? Kana hati bata wa kũhenia niĩ ndiũ kũrĩa korĩire, tondũ Njeri rĩrĩa okire akĩona ndĩna mũrigo wa cũcũ wao na cũcũ wao ndonaga rĩ, nĩguo twakoretwo twathika mũthuri ũrĩa wamũhikĩtie kũrĩa Ikamba-inĩ. Amũthika rĩ, rĩu egũikara kũu mũciĩ rĩu eika, akĩona handũ ha gũikara kũu re wiki na ndarĩ na mũndũ ũrĩa akĩmũrehete nĩ akuĩte rĩ, akĩona wega acoke mũciĩ rĩu gwitũ. Rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ, mwana rĩ, moimire na Njeri? Maimire na Njeri mwana, tondũ ena ciana igĩrĩ. Magĩthiĩ. Ũcio ũngĩ mwana ekũ? Enake. Na rĩu tũĩ nĩ mũĩ kũrĩa arĩ? Aca. Mwana ũcio nĩ mũnene kana nĩ mũnini? No kanini, nĩko kanini ka ũcio. Rĩu gaka angĩkorwo nĩ korire rĩ, na nĩko kanene, ĩ kau kangĩ kanini. Twakĩhoya thimũ yake nĩ ingĩraga? Aca, ndĩingĩraga. Kana kau rĩ, we no ũhote gũkarera? Mwana ũcio nĩ ngũrera, ũguo ndĩmaretere marĩ atatũ rĩ, na ndĩrahupu nĩ ngũrera ũngĩ rĩ, ona ũcio no ngũmũrera. Na nginya he gaku ningĩ gegũka. Na he kangĩ gegũka. Bas. Aya, Madam Director. Sasa huyu unaona hapa huyu sasa ni shosh ya mtoto. Ni shosh ya mtoto. Naye ni mama ya ule sasa mama ya huyu mtoto. Huyu ni bwanake. Sasa ulikuwa pengine ulikuwa tuna expect watu wazee. Yes. Hapana. Sasa ni ndo nilikuwa namhoji ninamuuliza anaweza kuwa na hao, kuwa na huo mtoto. Akasema amekuwa ameweza na kuna wengine. Kairitu getagwo takara. Shalin. Sasa. Hebu sasa niambie, kuna mtu huyu unamjua huyu? Huyo no huyo no. No. Wa Njoroge. Wa Njoroge. Huyo ni ũmũĩ? No ũcio kĩ? Nĩ ũramũririkana ũyũ? Haya, no wa Njoroge ni wa Njoroge ni ũramũririkana? Na shosh, huyu ni shosh ama kuna shosh mwingine? Kana etaga ũcũcũ? Wa Njoroge. Etaga mami witũ cũcũ. Oh, kwa hivyo sasa mama ya huyu ndio anamuita shosh. Sasa yule kwa kule nyumbani. Wa Njoroge ha? Yule no. Ndamuririkana. Haya. Rĩu rĩ, sasa maneno iko hivyo. All right. He kaũndũ kamwe ngwenda gũkwĩra. He process iria igeragwo tondũ mwana ũcio moko-inĩ ma children's home. Koguo ti atĩ ũmũthĩ ũgoka atĩ ũkũnengerwo mwana mũthiĩ nake. Rĩu ũmũthĩ mwaima haha mũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe, mũthiĩ muonio kũrĩa mwana ũcio, mũciĩ ũrĩa aikaraga. Then from there process yambĩrĩrio. Yambĩrĩrio rĩ, rĩu nĩ mũrĩkĩneo mwana na nĩ ngũcoka njarie na mũndũ akorwo tondũ Na nĩ twarie na rĩrĩ MCA nĩ ahũrĩra. Etagwo ũ? Etagwo Jose. Jose wa Jose wa Mĩbira. Wa ĩhĩ, Mwangi nĩwe wa Mĩbira. Oh, nĩwe wa kwanyu. Jose. Ona Mwangi nĩ njĩa ngũgeithie, nĩwe wa kwanyu Gatũkũ. Mwana ũyũ ũrĩtwo Jose nĩwe wa Ngũna. Alright. Koguo mwana ũyũ wa kiuma nĩ tutaongea na Auga nĩ egũgathomithia. Haya, MCA. Nĩ kũgĩ mũno MCA. MCA Jose. No rĩu koguo no nginya tũthiĩ through the other process. Alright. Then Arabu Shalini rĩ, maratathi-inĩ make tũkĩrora rĩ, atigirwo lodging-inĩ na mama yake. Atigirwo lodging-inĩ Ngara. Rĩu koguo Koguo na kana kau kangĩ tũtuĩkaga ge safe. Alright. Nĩ ekwendwo abuatwo. Tumia ũcio nĩ tũkũmũbuata. Koguo wa Wanjoroge, kana gaka nĩ ũgũikara gakara nĩ kambĩrĩria kũrĩra ũĩ. Nĩamaka. Nĩamaka. Haya, ũka ũgeithie, geithie, salimia Wanjoroge. Nĩ kwenda gũthiĩ na Njoroge. No Ngarita mũnengere ageithie mwana ũcio nginya nĩ kararĩra, thakame nĩ nditũ magũkĩra maĩ. Alright, no nyambe ngũririkanie atĩ tabarĩra ya njanjo rĩu nĩ kũrĩkia twarĩkia na wĩra ũcio.